Twire marĩtwa maku na ona kambuni nĩ wega tucokerera itagwo atia tucoke ũgĩtwire maũndũ maingĩ megie maine na Baruthi cianyu. Nĩ njĩtagwo Daniel Wambugu kuma Finca Company Limited. Nĩ ithuĩ tũrakwenderia mũgũnda ũyũ mũthaka ũrona. It's a 1 hour drive kuma Nairobi gũka nginya haha. Then kuma from Haria main road Sagana to Nyeri highway, it is just for 700 meters. Na Baruthi tũraciendia na offer. What we are doing there mbere ũrĩa tũreka, we have introductory offer ya shilingi, it is 50 by 100 na tũgũciendia shilingi 500 kũrĩ andũ arĩa 10 magũka a mbere tũkũmahe na 500 shillings only. Na kuma hau nĩ cigũthiĩ igũrũ hanini, no, but what we are doing, the introductory offer that we are giving kana bei ĩrĩa tũraheana ya mbere nĩ shilingi 500 mũthikĩrĩria. Nĩ wega ngũrie atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ mũndũ akĩenda kũgũra Baruthi nĩendaga kũmenya ka kwĩ maĩ kana gwĩ thitima. Indo icio gũkũ ciĩkuo? Thengio mũno, gũkũ kwĩna maĩ na thitima Baruthi nĩcio iria ciĩ hakuhĩ mũno makĩria. Na akorwo nĩ maĩ mekuo marĩ on site nacio thitima nona ciĩkuo. Ũguo tarĩu he mũndũ ona haha nyũmba ĩno ndĩrona tarĩ gwakwo ĩrakwo. Ũyũ nĩ mũndũ ũgũrĩte haha nĩguo karaka. Mũndũ ũgũrĩte na nĩ gũthiĩ arathiĩ na mbere na gwaka. Baruthi ici itinangĩtio na taigĩrĩka 50 by 100 na nĩ Baruthi ciĩkuo nĩ Baruthi nyingĩ. Right. Ndona tauma barabara-inĩ ona tũtinanĩna kilomita. It is less than a kilometer. Less than a kilometer. Less than a kilometer. Ndona tarĩ kĩndũ mita 700 meters. Precise. Ũguo mũndũ ũrenda gũka gũkomenya ti kũraihu. Ti kũraihu ona hanini. Na nĩ hega mũno makĩria. Kuma Makutano gũka wĩ harĩa njĩra ya Makutano, kuma Makutano gũka haha nĩ kilomita 1.5, 1.5 kilometers. Kuma Makutano gũka haha tũrĩ. Ũguo ingĩmeta Baruthi prime ndingĩkũhĩtĩte. Very prime plot. Ũguo mũndũ gũtiramakania wĩna nyuki kana wĩna ikipia. Ona wenda gũikara handũ haraihu na inegene na handũ hahoreru na handũ hega, handũ hathaka, nĩ ũcagũra Amani Gardens. Hihi no mũkorwo mwĩna ndaigua mwĩna offer no gũcokere ũhoro wĩgiĩ offer ĩyo. Offer rĩ, andũ 10 a mbere tũkũmahe na shilingi 500 cash. Acio angĩ twathire hau hangĩ ĩgũkorwo ĩrĩ 560. Ũkarĩha 50% deposit, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 3. Mũndũ angĩ alright, nĩ wega nĩ wahutia hau nĩ tondũ mũno akwa atarĩ na mbeca ciothe. Ũguo nĩ mũndũ mũtimũgirĩtie gũka book. Okay, na 50% deposit icio ingĩ arĩhe na mĩeri 3. Okay. Thank you mũno we ũrerora video no ko ndũranyona nĩ njĩtagwo Baruthi wa Thayu kuma gwa Kĩgoco FM gũtwaraga kũrĩa ũngĩona maũndũ mega na kũrĩa ũngĩtheremera. Baruthi ici ndoka kũhakikisha niĩ ndĩ gũkũ mũgũnda na ndoka kũhakikisha atĩ Baruthi ici nĩ prime nĩgetha ndigĩre kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ njũĩ harĩa kĩrĩ ti kwĩrĩrwo, nĩ ngwenda ona nĩ gũkĩonera. Rathimo makĩria.